na nyamare riria andu maria ndeto ciaku tigana o bwana asifiwe kiragia tumia terere muiritu agia ndari muiritu waku ni aku tide uko kigiika muiritu waku agia ndari ni aku ni ao ni ake etigwa eni ati umuhithite na kou na kou ati usitoke kwa nyumba ikwenda gicambo gicagi giki uikaraga guo nginya rio uragiaga mwana waki na niguo nguthomithitie wega ti agutwaire sunday githitiguo no uramake mistakes niwe kana niwe githiti muiritu ucio na githi wendu thomithitie umagara na muiritu waku na nda ciake ni oke guku ni na muga kanitha-ini na mucokie ngatho uraciria kuge mwana na uguo yes wambicokie ngatho ati kwina kindu kingioneka thiini wa ruri uciaro rwakwa ruciaro rwakwa ruti kwa kuhuka kunja twende tukarutire shukurani rikiri haha itikura riri na tiri aku werugira muke mucokie ndu wakwaria arie muthenya ucio umwe sade mwe ndakaria muthenya ucio ngai ndonona acokie age ciakwa ndi tondu ni ciakura na mwana aciarwo muke mucokie ke ngatho akinya mieri itatu ni acoke kirathi ni athie kirathi muiritu waku utigwo na mwana ai ngai ndari mundu oregaga ni oke ahere acoke kirathi athie na mbere na utungata mwana asifiwe tigane kuiguira tha ni ngai tungire haha wagikuithia mundu wene maundu ati ucio ni tukumucunguza airitu ake magiaga nda ni atakire we ugiaga ni kii nyui mutireke atungate yes ni wakwire tondu ni magia ndu muthenya ucio matigatungata no koni o magako mari maciare ndi maru ciore tututare na hinya turathi tukigu tukithua koguo acio muna na mena nda ni o makoro mari maciare ndi tukigwa tunyiterera tuke ha muire tuangania na ni wamuthini kanirie mwana asifiwe